Commissioner General wa KRA Humphrey Wattanga akiaria hindi ya kigomano na onjoria tauni-ini ya Nyahururu aumagaritio ni muikariri giti wa bodi ya KRA Ndeto Mureithi kuria magite na mweke wa kwaraniria na gucenjania meciria ma uria ruhonge ruru rungigacirithia ndugu yao na niguo gutigirira gutineyumiria thigithigi urihi-ini wa magoti. The Kenya Revenue Authority this year turns 30 years old. And as we turn 30, we've also launched our 5-year corporate strategy, the 9th corporate plan. And within that, we are focusing on a customer-centric approach. We want to approach taxpayers as our client. And in doing so, we want to identify much more simpler ways in which we can engage our taxpayers and how our taxpayers can also engage the tax administration process. Ihinda-inĩ riu Wattanga augite KRA ni irabanga kugia na njira ingi cia kiriu cia uheani wa mihuri kuri indo iria irihagio magoti ta njohi guku ngwataniro ya ene irabu na mikawa kana baritas makienda thirikari kuhinga irabu cia defco makiuga ni irathararia wira wao na njira nene. Kiria turakena ni ati ithui ta endia starehe kana sherehe ni tukire haha na thina umwe ati kwina irabu ciretwo cia defco cirendia njohi itarihirwo igoti na umuthi ni twaiguo ona ni twaigua ni twakena ati KRA ni yauga ni yatuigua na ni iguthi na mbere kuhinga irabu icio na toguo tu andu aria mararani irabu icio ona ni meguthi metio magoti macio maraga kuriha. Ene irabu na mikawa magitongorio ni mwandiki wao Boniface Gacoka ni matongeretie ikinya ria Maabithaa ya KRA ria gutabania giikaro nao gia kwaraniria amu ni mahotete gutaukirwo weega maunduini matiganite hamwe na kugia na mweke wa kuheana mateta na mendekithia mao. Umuthi ni twakona mucemanio haria ni twaruta maoni maitu uhoro wa uria tunginyitanira na KRA na uria tungiaraniriria na umuthi ni tuona ta KRA ni yacenjia ati KRA ni andu riu tungithi tuma approach ni twathoma maundu maingi na turahoya Kenyans yothe ona inyu muigwa forums ta ici muthi muigue tutige guoya wa gucemania na thirikari umuthi ithu ta andu a biashara ni twathoma maundu maingi na ni tuona kumbe KRA kumbe utongoria ungicenjia ona maundu no macenjie. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.